ndio ndio yake ndio kigate ile sawa gä mwana yake na mũgagĩikara asa mũndũ ndakathiĩ gũthiĩ handũ na mũtikathiĩ kũnegenia masi reke inde mũhe namba nene oh sorry ikara okay ndora 0719 kabanga ikara gĩcokerana namba 79 38 81 0719 793 881 awulhera unatana binyita ajuri rege no kumwira ona ke tumwitaga mutungatiri jini mumenya ni atwendageria migunda na twina igongona riake mweri 16 wa kanana. Thank you shiringi 5,000 jini wa mumenya Brandon. Okay masi otutulita nake o muthenya ni atwokera 2,000 ni kumwita ha nigetha utwenderie insurance uria wikirite agoka chairman Saimo Watalin nake ni atuongerera 2,000 koretwo haha. Uyu nake tabo Martin wa Magic Tiles akoretwo haha o muthenya ni atuongerera 3,000. Ibuka hora karohere marahura ukamuka dikea. Uyu nake ni Maina wa Young Line akoretwo guku nake ni atuongerera 4,000. Thank you brother Tondo no githie ihenya. No andika Maina. Oh, na tondu thimu ya mugathano irathie live ni agutuongerera 20,000. Ndio guo. O nake ni kahura. Twae nake haha. Mwile kinya yake joe wezi cia saboni. O nake ni saboni. Micemani yothe tigana omwateirire na ni muthenya uria kwaurire akoretwo na ithuĩ ningĩ ni atuongerera 10,000 kamuringĩra karuhĩtera. Haya o nake ni Wangari wa Muthuma kana ndagĩtarĩ Wangari wa Muthuma ni egũtuongerera 5,000 reke thimũ ĩgĩe mwaki hau. Brado nũkĩra twanani atatĩkĩte o nake tamo Waithĩra Jane ni atuongerera 5,000. Thank you muno sir. O nake ni kahura koretwo hamwe na ithuĩ na ni atuongerera 5,000. Asante. O nake tamo Grace wa Samira Mobiles akoretwo hamwe na ithuĩ arongerera ingĩ ici nĩ igĩrĩ na enda kuongerera urenda kuongerera atia o gũtũma ingĩ bado sawa nigetha ciũke ciringi 5,000 arĩa ithatũ arekera aikara thĩ harĩa icio nĩ igĩrĩ na kĩongerera icio ciũke 5,000. O nake nĩ Susan o niwe ũhumbaga niwe design wa ndama kĩhinda-inĩ gĩkĩ na ararĩ gũkũ na atwĩka maũndũ manene ningĩ nĩ atuongerera 5,000. Wow. Uyu nake tagwo Jose uyu nĩ gũtwakĩra atwakagĩra uyu na nĩ atuongerera 10,000. Wow. Uyu nake nĩ Jerry wa Uji akoretwo gũkũ hamwe na ithuĩ na rĩu ningĩ nĩ atuongerera 5,000. Mũhũrĩre irũhĩrĩ wega na mũthenya ndĩrĩ-inĩ kĩrĩo njega na tondũ ngugĩte ndĩracokerera aheshimiwa aiko we gũkũ na we mũheshimiwa aheshimiwa nĩ marũgame nginya ũrĩa wa Zimmerman othe nĩ marũgame moke haha Kamau wa Migui no ũkage mbere ũgĩtheneki handũ aheshimiwa mũira magĩkinye hũrĩrai Kamau wa Migui rũhũrũ wega o rĩu twahunjĩrio ciana cia Ngai rĩu ningĩ nĩ mwamia gĩthomo ndaiga atĩrĩrĩ tũhũrĩre mũheshimiwa Kamau wa Migui rũhũrũ wega Onde oguo kogeithanie mwira heshimiwa mokage. Asante sana. Mwena wa kĩgongona Bishop rĩothe me gũkũ na atungatĩri na Reverend na high table na andũ arĩa mokĩte kũmĩrĩria Liz mũthenya wa ũmũthĩ. God is good and all the time. Asante sana. Nĩrambirambisha kwa kũrehe kũrĩ family ya Liz mere Ngai amomĩrĩrie
na Ngai amagirie maithori, na Ngai amahe hinya, na Ngai nĩ egũtũma Liz ona mamu wanyu ahurũkĩte, Ngai nĩ nĩ egũgũtwarithia na nĩ egũkinya kũrĩa Ngai endete, tondũ mũbango wake wĩ moko-inĩ make, mũbango-inĩ waku wĩ moko-inĩ ma Ngai, ndũkamake. Ngai nĩ egũkũhe hinya. Njokerie Ndama ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra Liz. Niĩ Liz ndamũmenyire through Ndama nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra Liz, nawe Liz nĩ thengio nĩ gũtuĩka PA royal kwĩ your boss. Ngai akũrathime na gwĩka maũndũ mega. Andũ othe me gũkũ mandĩkĩtwo wĩra nĩ bosses ciao. It's good to be loyal to your bosses. Rĩrĩa mũndũ atuĩka loyal kũrĩ boss yake, nĩ amũnyitagĩrĩra na hĩndĩ ya maithori nĩ okaga kũmũgiria. Niĩ tiga nĩ Ndama ndingĩũkire tondũ watũmire menye Liz. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega. Niĩ ndirĩ mũteti, niĩ ndĩ PA ona niĩ ota Liz wa 4th president, na ndĩkĩrĩ loyal na Ben nĩoĩ ũguo. I'm very loyal to the 4th president. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega. Na wacokire tu waragia oro take nĩ tũiguaga, to waragia tũkaigua tarĩ o yaragia. Na rĩu rora ihaha chairman nĩ aratũhete indo ciake, ningĩ ũmũthĩ nĩ atuongerera 10,000 mũringĩre indo wega. Ũyũ nake nĩ kijana msafi. Kijana msafi nĩ atũmĩtwo nĩ mheshimiwa Mwaura wa Fisco 10,000, nake we mwene arenda kũruta 5,000. Rĩu nĩ gũcoka ndĩ mwĩta hamwe mũtũgeithie. Rĩu no indo nguoya 0719 793 881. Alafu arĩa mũreka atĩ arĩa mũratuoya no wega mũpini na mbeo hau ũguo, pin na mbeo ono wapi sawa, tondũ kũrabatara nĩ kwĩna andũ maretia 0719 793 881. Ona kile mheshimiwa Maathai roa makũrĩa nao mũndũ atũmaka njĩra nĩ ngũmwĩta haha baadaye, ngũmwĩta Maathai, nĩ ngũmwĩta tiga tũmaka nĩgetha ndĩkie na andũ aya othe no kagatũma gũkũ rwe ndio yako ya Liz. Nĩma ũcio nake nĩ mheshimiwa Maathai, nake we mwene nĩ atuongerera 10,000 amũringĩra karabe kega. Asante. Nĩ ngũmwĩta haha mheshimiwa kuma kũrĩa Zimmerman nĩ njega, nake ũmũthĩ nĩ atuongerera 1,000 tondũ tũkoretwo nake o mũthenya. Asante sana. Rĩu bishop wakwa nĩ ũkuona nĩkĩ gĩtũmire nyambĩrĩrie thaa ici, tondũ nĩ wona rĩu ona andũ nĩ maracomoka ũguo, tondũ maramenya ndaima handĩ rathiĩ hana, no kĩo gĩtũmire ngereyo. Aikia ciothe ci hamwe cia mheshimiwa Mwaura na ciake ithano, hũrĩrai kijana msafi rũhĩ rwega 15,000. Asante. Chokeke rĩu no njoke atungatĩri githĩ tuoĩ, no nĩ he mũndũ wa njero njĩte nĩ njeri wa uji wanjĩra atĩ Rose ũka Rose nĩ ngwĩrĩtwo ũkwĩte na wĩhĩke tu mwana witũ. Nĩ njũĩ hĩndĩ ĩyo tũkuoyaga cianyu cia investors nĩ gũkoretwo akinya, na tondũ nĩ akinya nyambe njoe ciake. Ũkamũnengera indo haha kwĩrota. Tarora haha Rose atũma ciringi 5,000, na tondũ gũkoretwo ĩkĩra na mbere tũtekũhũthagĩra, rĩu ningĩ nĩ igana gũtũma ingĩ ithatũ na mbere tũrahũthĩra 0719 na mũtige kũnegana wewe ũkire ki 793 881 ũkorwo ũkirĩte ki nĩgetha mũtikoneke ta gwathira ciana cia Ngai 793 793
881. Yes. 0719 wikirite ugitacoka thutha mwana witu kaijikirire uyo na tina uru 0719 793 881. Ndio mkoletwo ikira ngiri ithano kuria kwa Liz. Riu ninge ni atuongerera ingi ciringi ngiri ithatu muringire ikaro ikera. Thank you muno Rose. Na niendagia nguo cia andũ othe, na tondu andũ mareũria kai ũrĩa warĩ cukuru wa Nairobi atuĩkire investor. Aca atũmwo nĩ GatePath. Ithe mũtiũĩ GatePath? Mwanake wĩho hendagia mĩgũnda amũtũma 10,000. Ũguo okorwo wĩhana nĩ ũtũmĩtwo mbia rehe tondũ nĩ ihinda rĩa mbeca. Hũrĩrai GatePath rũhĩ rwega. Thank you. Atungatĩri ndĩ nao mwĩtĩkĩre mũrũgame muonekere indo nigetha ndawa ya indo cianyu. Atungatĩri nyonire nĩ ingĩ biũ. Atungatĩri othe angĩkorwo wĩ mũtungatĩri ĩtĩkĩra kũrũgama na igũrũ nginya arĩa kwendete marũgamĩte gũkũ ũguo mai maingĩ nginya gũkũ guothe mekũihũrĩte gũkũ. Atungatĩri othe rũgamai mũgĩũkaga. Eni aya nĩ magu maingĩ na ndirakĩona magĩthite makĩrĩ o gũkũ nĩguo kamariganĩrwo wĩra nĩ gwĩtwo. Thank you. Bishop Derogena na nĩ atũhete indo ĩno na nĩ atũtũmagĩra atungatĩri o mũthenya ĩni na rĩu nĩ atuongerera 10,000. Hũrĩrai mũtungatĩri Bishop Mwangi Zakayo rũhĩ wega. Alafu haha nĩ mũrathiĩka mũno, ndĩrenda kuona guothe mũtiga gũthiĩka ndamũthaitha. Gĩthomo gĩkĩ gĩthiĩ wega. Ũyũ nake nĩ Apostle Akolino Kenya 1 Chief Commander. Nĩ egũka haha nĩ mũkũmũigua tondũ no nginya arĩme ihinda rĩa kĩrĩkanĩro. 5,000 kashi. Ũyũ nake nĩ mũtungatĩri kũrĩa Kiambu tagwo Steve. Nake nĩ atuongerera 2,000 kashi. O nĩ sawa. Nake mũtungatĩri ũyũ Ndama rĩu kũrĩa rĩ twĩ kũrĩa mathiko-inĩ kwa Karango no amwĩrĩire ũhoro wa video no amũbangire ndanjĩraga rĩu atũrĩte anjĩrĩte atĩrĩ mũtirĩ wamũnyita ũguo report nĩ yathire na no andũ wanjĩra na kwĩ handũ nginya ndetwo nĩ kogĩhũrĩra Ndama thaa ici nĩ aruta merĩ kaci. Wewe Tamba mũndore omenye twarĩtie haha mũmenye family tũtimahete mahene tribute ya mamu wao ĩtuguo ciana cia Ngai. Ũguo angĩkorwo aheana ũkauma ndĩrona ta ũrahĩtia eterera tũtũrwo ndagĩka nini matwarĩria kana mahena tribute ciao no atungatĩri ngwĩta family moerwo ĩtuguo. Ũguo tafadhali waheana tiga kuma tondũ wathio haha thĩ tiga tu ĩtĩkĩra gũkĩrĩria igongona rĩrĩke wega. Alafu rĩ nguona kadahĩtia nĩ kwamba kuoya mbia. Ũguo waima nĩ ũgũkorwo ũgĩcuthũra na mwahumbĩra aya kũhumbĩra nĩ kũnjeterera ndĩki. Okay, rora haha chairman eyongerera ngiri igĩrĩ nĩ kaci Brandon icio. Acoka nĩ ekũtũmĩtwo nĩ Lois King na 2,000 na nĩ ciaratũma 07 na mbero ndĩramũhe rĩu nĩyo ĩno oyai 07 19 793 881. Ndoya kawake negetha
nowe kana nduramenyete angĩkorwo ndaramenyete na amenya thaa ici aruta igana korwo ndaramenyete ta wiki ĩmwe thiru tariandĩke Brandon nĩtũkenaga nĩ mũirĩtu ũcio. Aya icio nĩ cia scheme. Thank you mwĩre nĩtwakena na nĩtwamũkenanga. Raha Brandon wageshi wa Chineke nake nĩatũngĩra 2000. Wow, wathari akũrathime mũno. Ũyũ nake nĩ Aba nake nĩatũngĩra 3000. Ũkahũra rũhĩ wega. Thank you. Ũyũ nake atũtegeria ngari harĩa Mebri etagwo Njogu Don't Stop nake nĩatũngĩra 2000. Wow. Karagwa mũratũtũrĩte nake haha na nginya no wa committee nake nĩatũngĩra 2000. Kashi. Ũyũ nake nĩ Linus kana Sudu nake nĩatũngĩra 2000. Tigai korwa nĩgũtigĩra mwarekanĩra bara mũgũtũria bara nĩkũmwĩta hau. Brandon Dehe Mambo nake nĩanyongera 2000 na nĩararutĩte. Wow. Judy Masira nake ningĩ ũmũthĩ nĩatuongerera 2000 na nĩarokĩte maita merĩ mũcemanio na agatũinĩra ĩni na tũkahorera o hau ciana cia Ngai. O nake etagwo Nancy M. Cira nake nĩatuongerera 1000. Asanti. O nake etagwo Ndamadayo nena rwĩmbo rwerũ ũthiĩ YouTube wone rwĩmbo ararekereirie ira nake we mwene nĩatũhe 2000 kuongerera. Yes. O nake nĩ Prince M ũyũ akoretwo hamwe na ithuĩ o mũthenya nĩatuongerera 1000. O nake etagwo Bit Favor nake nĩatuongerera 1000 M-Pesa. O nake nĩ Jackie nĩatuongerera 1000. Mũringĩre hiyo wega. Arĩa mũtigarĩte tambai mũikarete. Arĩa mũtigarĩte tambai mũikarete. Arĩa matigarĩte ndĩmona. Oh. Haya. Kendore rai. Ndero maretwo kĩ? Family of nĩ makĩrigwo ũkai twathiĩ family of friend or Christ. Oh, fellowship. Matigĩũke moke me hamwe.